Itemi-inĩ rĩa gũkindĩra ũndũire wa gũtiganĩra ũtongoria wa thirikari na njĩra ĩna thayũ ũrĩa wambĩirwo mũthingi nĩ President Daniel Moi, ũkĩenjerwo mĩri nĩ President Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta nĩakinyanĩirie kĩĩranĩro gĩa kũneana wathani kũrĩ President William Ruto na njĩra ĩrĩa yarĩirwo nĩ watho wa kũramata ituĩka. Agĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, mũgarũ na ũndũire wake wa ihinda rĩa mĩaka 10, President Uhuru Kenyatta ndathiũrũrũkĩte kwamũkĩra ngeithi cia Akenya na thũrimĩte ngandi yake ya mũico ya gĩtĩo arĩ komanda mũnene wa mbirarũ mbere ya oete ithenya rĩake kĩharo-inĩ gĩa ituĩka. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Kũringana na ũndũire wa ituĩka rĩa mbirarũ, President Uhuru anengerete President Ruto gatiba ĩrĩa yagĩrĩire kũmũtongoria ũtungata-inĩ wake. Na haha nĩho mũteithĩrĩria wa komanda mũnene wa mbirarũ ũrĩa ũrũgamaga thutha wa President athamĩire mwena wa Ruto kũharĩria ikinya rĩa bata rĩrĩa rĩcokaga kũrũmĩrĩra ũheani wa gatiba. Ũheani wa rũhiũ rwa wathani rũri rwa ũtongoria rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩguo gatũrũ ka igongona rĩrĩ na rĩkinyĩte mũthia, maabitha othe a mbirarũ rĩu magĩrĩire kũmba wĩhokeku wao kũrĩ President William Ruto. Anapoendelea kuchukua kiapo. Asante. Thutha ũcio President na mũnini wake maturĩtie maru mahoerwo, no kũringana na ũndũire wa mbirarũ nĩ mũgiro mũnene wa mbirarũ gũturia maru mbere ya maabitha ake, na nĩkĩo mũnene wa mbirarũ na komanda a honge ciothe ithatũ macokete itĩ-inĩ ciao ngero ĩno ĩrũgwo. And Your Excellency, sir, the first gift that you receive on your inauguration is this Bible that I have read to you. Tumpongeze kwa makofi anapopokea Biblia kutoka kwa Bishop Mark Kariuki. Rwĩmbo rwa mbere rwa bũrũri rũgĩkũyũ rungu rwa wathani wa President William Ruto nĩrĩo bendera ya wathani wake yanĩkĩirwo Akenya ya President Uhuru Kenyatta ĩgĩcurũrio. Ya Ruto nĩ ya rangi wa ngoikoni na ĩna rũri rwa hurubarũ. Rangi ũyũ na rũri rũrũ cikuruhanagio na kĩama gĩake kĩa UDA. Maya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo nja, President wa kana acenjanĩirio ngari na ĩngĩ ĩna namba ta cia ngari iria ingĩ ikoragwo barabara-inĩ, hĩndĩ ya President Ruto igathĩkĩtwo kĩrauni na bendera igĩrĩ, ĩmwe ya bũrũri na ĩngĩ ya wathani wake. President William Ruto akĩiyũkia uge wake ta komanda mũnene wa mbirarũ cia Kenya nĩ arutĩte watho wake wa mbere wa gwĩtĩkĩria mbirarũ cithoithe nja wa kĩharo thutha wa kwambĩka ngandi ya gĩtĩo ya mũico ya President Uhuru Kenyatta. Atirihĩte igongona rĩa kwĩhĩtithio gwake na njĩra ya gũthiũrũrũka kĩharo gĩa Kasarani na ngari ya mũnene wa mbirarũ. Kumanagia na rĩu nginya rĩrĩa wathani wa President William Ruto gakinya mũthia, mũthabara wake ũrĩtongoragio nĩ nduthi nyingaingĩ gũkĩra na hau kabere. Mũciĩ wa wathani wake nĩ thingira wa iregi, na mbere ya atonyete igongona-inĩ o rĩothe rĩrĩa bendera yake yambatĩrĩtio, no nginya gũgakoragwo na bandi ya maabitha a ũgitĩri ya kũmũnyita ũgeni na mũrũri. Akenya makĩambĩrĩria mũthenya wa mbere wa thirikari ya ikereka rĩa gatano kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi igongona-inĩ rĩrĩa rĩgemetio nĩ ũndũire wa itĩo cia mbirarũ. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua thabarĩ-inĩ ya kũhingia ciĩranĩro cia kambeini. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.